chetago gishika ide na dinaloga no goda komuhe na ngoroga no roro ri ne rumita heshi ya sira go ati ûkûrû ûrîaga bithi ûkûrû ûrîaga bithi chigo icio ri tenda komuhe rugano rugano ru ni rwa mundu ru ni mundu mukuru uretwo guka kana mundu agirwo gwitwo guka no mundu uyo munini ri aturaga imaga taundi imwe labda mwako hewe mwabatha, uyu ugie Nairobi, usi ugie Naikuru, usi ugie Githumo. Kiugo maisha make mari makuthura. Kiugo miaka yoke yothe ya unini, miaka ya 20s, 30s, 40s, na 50s. Kiugo yothe amite ya geirethi. Akiurura, kiugo uwewe Kenya hadu hothe, hega tauni ya kiurura kiikia. Nori uri ya eka gari, athi ya hadu wa Kenya tauni, akihikia mutumia, magaikara nake, agacoka akamute, agathama kũu, agathiĩ kũndũ kũngĩ. Rĩu ndagĩkũrire, mũndũ akũra-rĩ, acokaga kwao gĩcagi, kana mũndũ acokaga kwao akorwo ndakĩrĩ na kĩndũ, no akorwo ndakĩndũ ndacokaga kwao, tondũ nĩ agĩkoragwo abangĩte maica make. Rĩu mũthuri ũcio-rĩ, ndabangire maica make. Kĩoguo kĩrĩa kĩahanĩkire nĩ rĩrĩ, acokire o kwao gĩcagi, rĩu nĩ kũikaraga. Rĩu mũndũ ũcio-rĩ, mũndũ ũngĩthiĩ mũkore kwao gĩcagi-rĩ, akĩrĩo nĩ thĩna rĩ, ahota gwĩciria mũndũ ũyũ nĩ kũrekereria arekereirio nĩ andũ ao, mũndũ ũyũ ciana ciake itiendaga kũmũrora, no nĩ maica make ma ũnini ahũthĩrire ũrĩa gũtagĩrĩire, amahũthĩrire na kũitanga mĩaka yake. Kĩoguo rũgano rũu rĩ, ndenda tũmenye kuma kwĩ mũndũ ũcio nĩ atĩrĩrĩ, atĩ ũnini ũkũrũ ũrĩaga ũnini, na kĩoguo hĩndĩ ĩrĩa mũndũ e mũnini nĩ agĩrĩirwo nĩ gũbanga maisha make, na nĩgetha akũra ũrĩa abangire maisha make mũnini nĩguo agaikara. Kĩoguo warega gũbanga mũtũrĩre waku wĩ mũnini, wakũra ũgakorwo na thĩna mũingĩ mũno, na andũ makaigaga nĩ kũrekererio ũrekereirio, andũ makaigaga nĩ gũtiganĩrio ũtiganĩirio. Na kĩoguo kĩrĩa kĩho nĩ atĩ nĩ mũndũ aitangire mĩaka yake ya ũnini. Kĩoguo ciugo icio hĩndĩ andũ megũciaria rĩ, maragĩria makĩarĩria andũ arĩa nini, makaiga atĩ andũ arĩa nini magĩrĩirwo gũikara wega, nĩgetha magĩkũra magaikaraga maica mega. No ciugo icio nĩ cia mũndũ wothe. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, mũndũ wothe wĩna kĩhiko-rĩ, kana mũciĩ-rĩ, kĩhiko kĩu nĩ gĩkoragwo no nini. Na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ena kĩhiko kĩnini-rĩ, angĩkĩhũthĩra ũru, kĩhiko kĩu he handũ gĩgũkinya na gĩtigakorwo gĩkĩega gĩgĩkũra. Kwa mũhiano, tuge ta rĩu rĩngĩ mũndũ nĩ ena mũtumia, arabu mũtumia ũcio atindaga akĩũra, aikaranga wiki igĩrĩ akora, mweri ũmwe akora, mĩeri ĩrĩ akora. Kĩoguo hĩndĩ ĩno angĩũra ũguo mĩaka-inĩ ya ũnini wake, ona akũra, kĩhiko kĩu kĩao no gĩgakorwo na thĩna, tondũ gĩtigakorwo na ũrĩa ũnini, mĩaka ĩrĩa ya ũnini magĩrĩirwo gũgĩthondeka, matiagĩthondekire. Kĩoguo kĩhiko gĩkũrũ kĩrĩagĩra maũndũ marĩa ma kĩhiko kĩrĩa kĩnini, ũrĩa mekaga marĩa nini. Haya, ũndũ ũcio ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ wothe mwandĩke handũ rĩ, arĩa mandĩkagwo mĩaka mĩingĩ rĩ, ũngĩthiĩ handũ wandĩkwo, wambĩrĩrie kũiya mĩaka yaku ya mbere, kũiya, gwĩkaga maũndũ, gũceragĩrwo, ũgĩkinya na kũrĩa mũico, ona to gũkorwo ndũgakinya gũkũrĩra wĩra-inĩ, ũgakorwo wabutirwo, tondũ kĩ, ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Haya, mũndũ wake wĩna biacara, akorwo na biacara yake, biacara nĩguo ĩkũre biũ-rĩ, ĩgĩkinya na kũrĩa ũkũrũ-inĩ, ĩrĩagĩra ũrĩa yambĩrĩirie. Biacara ĩngĩambĩrĩria ũru, kana tuge mũndũ ena biacara, ona mbia agacihũthanĩria ũguo, kũnyua njohi, gũcihũthanĩria kana kĩ, agacitanga. Biacara ĩyo he handũ ĩgakinya, mbia icio cihane ta ciathira. Na hĩndĩ ĩrĩa ciahana ta ciathira rĩ, rĩu ũkora kabiacara ke hau, no rĩu warora biacara ũguo ũrĩa ũngĩrwo biacara yendagio mbia nyingĩ, na tũbia tũrĩa twendagio thaa ici, ona no kũmaka ũngĩmaka, no kĩthĩna umĩte ha, nĩ biacara ĩyo ũnini wayo nĩ wahũthĩrirwo ũru. Kĩoguo njuge atĩrĩrĩ, atĩ ũkũrũ ũrĩaga wĩthĩ. Nĩ kũrĩ ũkũrũ wa wĩra, mũndũ either akorwo nĩ mwandĩke handũ wĩra, ahũthĩre mĩaka yake ya ũnini wĩra-inĩ ũcio wega. Arega kũmĩhũthĩra wega, ndangĩkũrĩra wĩra-inĩ ũcio. Na akũrĩra wĩra-inĩ ũcio, andũ arĩa angĩ marĩkoragwo nĩ maheirwo promotion, we ũrĩ o harĩa wambĩrĩirie.
Ako ni mundu igite wira wake arega kuhuthira wega miaka-ini ya unini wa wira ucio ugikinya na kuria muico utigakoragwo na customer miaka putire biashara itakinya gokuru-ini wayo na igategemea unini mundu wothe wina kihiko kana mucii ahuthire miaka yake ya unini wega arega kumihuthira wega muico muico kihiko kiu nigakorwo na thina mundu wina muturire wake ahuthire miturire yake wega hindi na yonini arega kumihuthira wega muico muico no agakorwo no kuru muru ni ta mundu wi cukuru mundu agira gwika agira gwika akigerio ta mugi tuge miaka ya high school ri ni ditaminaga uri gutura muturira waku gothe uthiaga handu ukorio KCSE wari na ki na imbira 1990 kyo gothire ri ya 1990 ni ro ikwira muturira waku uri gukorwo wi umuthi ni ro kwira gakosi ri gwika ni ro kwira gabira uri ukurio kuri andu na wira ongianirirwo haha matingiumira makarega ku apply tondu miaka yao ya unini wa githomo ni mamitangeire thi kyoguo njuge ni maundu maingi makoragwo no nini kyoguo to mwanake wagiirwo kwirwo ciigo icio ni mundu wothe ati ni kuri na unini na warega kuhuthira wega miaka yaku ya ukuru ya undu ucio ndigakorwo i miega kyoguo njuge rwana rukinyia hau ni tuguthi na mbere kwaria twina ng'ano nyingi cia kwaria na mugie na mahinda mega. Thank you.